Gatha kuhona riu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Diabetes is not his portion in Jesus name. Amen. Twanaigua cukari urwaritwo ni andu makiririirie miaka. Gogai. No mwathani twakoma cukari mwana-ini uyu. Amen. I release healing upon his hand. Amen. In Jesus name. Amen. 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 Aya muhonie. Nirikanaga Thire wateire Ocio niguo ngianjũragire Gũtiarĩ mũndũ ngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithirie Elohim niguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ndeithio Ngai ndiarĩ njũĩ no ndeithio Mwathani ni agwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rero wega. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mamu wa Macĩgĩkonyo. Mamu wa matoroni witũ egũkũ. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Matoroni rehe yua mamu haha. Mutumia ni amutwarite wega. Githe haha ndiramubangire. Atumia haha ndiramubangire. Haha ndimubangite turecara. No muremirwo gwibanga na mutumia uria. Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate Macĩgĩkonyo and her mother in Jesus name. Murehe ngina haha. Maitũ toyo Ngai nĩ mwega muthaka toyo Ngai nĩ mwega Onwe mam wa Macĩ na uyu menye eno tungata munene muno thaici online ni mutongoria na guku kanitha-ini wa physical wa Nyeri niwe matoroni wa kanitha uyu no orugamiriria atumia akanitha uyu na nĩ mũhake maguta atungatĩre Ngai ũmwĩtĩkĩrie nawe Ngai agũkũhe mĩaka mĩingĩ agũtũrie na mũmenyeru kanitha wa Nyeri atumia mwĩbange mũrĩthi gũcerera mũtumia ũyũ mutumia ũyũ tondũ kwao no haho thaya kwake ti kũnene ile tiguo mam karibu sana utusalimie na tunakupenda asante Mwathani agocwo Mwathani arogocwo Ngai tũgeithanie guo nĩ ũndũ wa Mwathani haleluya aha marĩtwa makwa njĩtagwo Emily Muthoni wa Gĩkonyo na nĩ nyendete Ngai ndĩ mũhonoku nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia oro ũguo tũhũ Mwathani arogocwo njĩraga Ngai wakwa ngwenda gũtũra gwake nĩ ũndũ ndwanjĩtire gwa kahinda kanini anjĩtire ndũre ndĩmũtungatagĩra Mwathani arogocwo ke njuge ndikwaria mũno Macĩ nĩ mũirĩtu wakwa nĩ second born yakwa na nĩ ndĩmwendete Mwathani agocwo na nĩ ndĩmuohorete nĩ akũmũtungatĩra na ngoro njega amen Mwathani arogocwo ona ni kũrĩa thiaga kanitha nĩ ndungataga Mwathani arogocwo kwoguo niĩ ndingĩigua atĩ ngoro yakwa ndĩngĩohora mũndũ arute wĩra wa Ngai nĩ tondũ kũrĩ Ngai nĩkuo kũrĩ na irathimo Mwathani agocwo andũ manatungata maũndũ maingĩ matũhũma na nja no nyũmba-inĩ ya Ngai mũndũ rĩrĩa araruta wĩra wa Ngai niĩ ndanona akĩnjĩkĩra ũndũ mwega Mwathani arogocwo na rĩu nake Macĩ atungata erutĩire Ngai no akũmũrathima na no akũmwĩka wega Ngai amũrathime amen amen thank you Matrono naweza tusalimia gwitũ nĩ ũthaya tuhĩtũkagĩra hau ũguo ha Kĩbakĩ tũkambata kũndũ gwĩtagwo Rũrũ gũtinĩ kuo mũciĩ na rĩrĩa Ngai arĩkĩmũrathima mwĩ karibu gwitũ amen amen thank you so much mom kanitha ndeke
kuhe utheri wakwa kanitha nie thiaga gospel outreach uthaya kana gatuya-ine kou nikuo thiaga na nikuo ndungataga na nikuo ndereirwo ke njuge ndetikirie ndi mundu munini ndi nda ya masi mwathani agocwo koguo ngiuga uhoro wa gutungata nie nĩ njũĩ ũrĩa Ngai ekaga mũndũ atungata na njĩraga Ngai wakwa niĩ ngwenda kũmũtungatĩra matukũ makwa mothe marĩa akũhe gũtũra gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Mwĩthayũ nĩ ndakena nĩ kũmuona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩka wega. Pastor Frank, we honor you. Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa gũkaribisha mami witũ, ũyũ nĩwe mami witũ na nĩ wakiona ngima ndĩkiumaga mũtu-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Nĩ twaigua harĩa wahonokeire. Praise the name of the Lord. Amen. God bless you so much. Thank you. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma tũkorwo na wa bishop no ndanahota nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ etirwo handũ ma bata ma kanitha gũbatie gũthiĩ gũbanga na ndangĩhotire gũtiga. Koguo next Thursday nĩ njũĩ kana mũthenya ũngĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nake. Nĩ mwamũkĩra apology ya bishop witũ, nĩ mũmwendete, no mũramũhoera, mũthiĩ na mbere na kũmũhoera, githĩ tiguo? Ngai amũrathime mũno na nĩ akũndũmĩte na ngeithi hamwe na Reverend Joy. Nĩ mwaciamũkĩra? Na mutumia wakwa nĩ anjĩrire ndoka ndĩmũtungatĩre na ndĩmũgeithie. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngai witũ ndakĩmũrathime. Rĩu Pastor Moses ye gũkũ no twĩ na mũtungatĩri ũrĩa nĩ mũtungatĩri mũnene mũno kanitha-inĩ wa JCM, etagwo Pastor Nelson Kefirio Kifara. Oke atwĩre kũrĩa atungataga, no kĩageithie fellowship ya kanitha wa Nyeri na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Karibu sana Pastor Nelson. Let us appreciate Pastor Nelson in Jesus name. Hallelujah, hallelujah. Karibu sana kasisi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ akumio. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha na mũno makĩria nĩ kĩheo kĩa muoyo na gĩkeno kĩa ũhonokio ngoro-inĩ. Niĩ ndanakorwo hĩtũkĩire gũkũ from the beginning, nĩ harĩa tũtarĩ twacemania when you have gathered for fellowship kana Sunday, na nĩ ngenete nĩ tondũ wanyu nĩ kwĩyũmĩrĩria na gũkorwo mwĩ hamwe as JCM. We are one family. Na niĩ hunjagia bũrũri wĩho wĩtagwo Kentucky. Kentucky nĩ mũmĩũĩ? Ĩyo nĩ Keno. Ũthiĩte na njĩra ĩno ũrorete Nairobi, he handũ gũkora hetagwo Keno. Kũu nĩkuo hunjagia na tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ tũkĩrĩ hamwe. No gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũiga, handũ hetagwo Mairo. Waima wa Sonyiro ũkinye Mairo, ũthiĩte Tarau ũrorete Endarasa, githĩ mũtiranyita ũhoro ũcio? Rĩu kũu nĩkuo gwitũ. Koguo ngĩũka Nyeri, I have an attachment nĩ tondũ this is now our mother church ya Nyeri. Koguo ndirona ta ngerete ngero nĩ gũka kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Ndeto ĩyo nĩ kiria. Na nĩ ndĩraigua ngenete nĩ tondũ for the far you have gone. Mwena my covenant brother Pastor Frank, nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka maũndũ manene na ti kuga you had failed, no nĩ njũĩ kĩoneki-inĩ kĩrĩa mwanakorwo mũrĩ nakĩo nĩ gĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My sister Ngai amũrathime nĩ gũka na mam nguonagĩrwo mũtandao-inĩ na ndaigua harĩa wahonokeire. We wĩ prophetess mũnene. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega mũno nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kiugo na gũtuĩkaga ngĩrĩkia ũgwati ũrĩa mũnene ona ti gũkua, nĩ tondũ o mũndũ nĩ etigĩrĩte gũkua na gĩkuũ nĩ kĩrĩ guoya mũnene, no ũgwati nĩ mũndũ ũrĩa ũtũraga atarĩ na gĩtũmi. Ngai arotũhe gĩtũmi gĩa gũtũra tũkinyanĩrie matukũ bũrũri-inĩ ũyũ wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. You are blessed in Jesus' name. Amen, amen. Let us appreciate my covenant brother
Pastor Nelson, thank you for coming with me. May God bless you so much. Thank you for being there with me. Rura mundu cio ngimwire riu Sadi ndumwire Sadi ni uhoro ga gukora we mwana Yesu asifiwe tondu gugakorwo kwi mwaki na twina indo nyingi Sadi kwina maundu we 1 2 koguo tugakinya tene na turaigire turianjagiriria Bible study na morning devotion na muiritu ugwitwo Rusi arugama andu makuone eha muiritu winaga wa uyu ine muhanaine na uria muiritu ugwitwo mutumia ugwitwo Rusi ni kuinainaga na Sadi ugakinya tene nigetha uheo rwimbo sawa sawa muhurira iro Royce Kiego Royce Kiego muhurira irohero wega mushirika witu no korwo kwina ini angi me guku mutikahingiririo mugoka tene mukahoya rwimbo mukai na kanitha ino ni yanyu guku ni kwa Ngai gutire mundu bataire kuhingiririo kuina mubataire muine inyuo the githe tigua Ngai witu ndake murathime na mwike wega riu ndenda turikie turugame tuwe kirathimo na tutano ya kirathimo twambe tuhothe. Aya, kama kuna mtu ambaye alikuwa amebeba sadaka tunaweza leta sadaka yetu hapa mbele katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wacheni tuombe sadaka na tutabarikiwa. Nitwagutia muno mwathani twagucokeria ngatho. Thengio Ngai ni undu wa mihothi ire kurutwo kigongona-ini giki. Ndahoya Ngai umirathime nayo ituike ya kuruta wira waku mwagiriru. Nindakihoya mwathani urathime guoko kuria guothe gukuheana guku na nigetha kwamukire na mwathani aikorwo kuraheanwo kwina gitumi kiria Ngai marenda kihinge miturire-ini yao urotuma gitumi kiu gikinyanire na kihinge thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen. Tusimameni koguo tukurugama tuwe kirathimo praise team matuhe rwimbo andu moke makihothaga o tukiinuka rora mundu ucio ngi umwire gitumi giaku ni kirahinga tiga kumaka ringi gitumi giaku ni kirahinga thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tukire nyumba-ini ino nigetha tukumathie. Thengio Ngai tondu tutinauma o uria tukire ni watwariria kiugo giaku kirotuma mwathani miturire itu icenjie ona andu aya mathie mone wega. Ndaguthaitha ndikigongona-ini giki giaku hwaini wa muthenya wa umuthi uroikarira giti giaku kia unene uge ati andu aya matibataire guikara ringi na thina uria menaguo umaninire thina wao nigetha mahote gugutungata ona gugukurana ona kumenyana na Mũrungu Jesu Kristo ariwe hinya witu. Ndaguthaitha Ngai ati ni ukumeka wega ni ugutuma matorie ni ukumahoneria ndwari ciao ni ukumagiria maithori ona ngoro ciao ni ikugia na hinya. Oguo niguo ndamahoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo otana riu makiinuka mwathani umagitire makinye miciao mena thayo tukionana muthenya wa Sunday tukonana twina hinya mweru tukonana twina wira mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia ni twagucokeria ngatho ungiona uru mbere ndaguthaitha mwathani uroma hitha na thakame yaku uru ucio ndukanamakore. Oguo niguo ndamahoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo owe mwathani tutona nyingi makiria twacokia ngatho naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo hagwatana roho mutheru raika na itho hingo ciothe tene na tene amen. Rora mundu ucio ngiumwire wega naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo endani waku Ngai hagwatana roho mutheru raika na itho hingo ciothe tene na tene amen. Uhoreri wa Ngai uroikarania hamwe na inyuĩ muroumagara mukimenyaga ati gitumi kiria Ngai amumbiire matuko matiguthie kuraya gitakinyanire. Ngai wa Israeli aromuonekanira Ngai uria waiguire ruo ngoro ni uria Aisraeli manyamaritio ni Asuriata
Ngai aroaria kiugo kimwe iguru rianyu nigetha ruo ruria mona korwo na ruo na kunyamario kuria mona nyamario Ngai amuhe kiambiriria kieru na muhumbiriri mweru. Thiei mukone wega, thiei mugacemanie na hinya wa Ngai, thiei mukahoterwo thu, thiei mukahonerio ndwari cianyu, thiei mugathereme. O mundu ni athie agacemanie na munyaka wake. Utuko wa umuthi Ngai arauga undu ari giti-ini giake kia uthamaki, nake ngoma ndakanone kanya ga kwigocithia iguru rianyu. Thayo wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie uroikaria ngoro cianyu ona hamwe na gwiciria kwanyu nakuo, nigetha muture mwendete Ngai ona mumenyanite na muruwe Jesu Kristo. Nakio kirathimo kia Ngai kiroge hamwe na inyue, kirathimo kiria gitamo guthutha ni kieha kiroikara hamwe na inyue micii-ini yanyu, mukiumagana na mugicoka mukiruta mawira manyu ona mugitungatira Ngai riria mwitoro ona riria mukuri muthenya. Kirathimo kiu kia Ngai gitwaranaga hamwe na inyue, nakio kiu kirathimo kia Ngai the kia Ngai muri na kia Ngai Roho Mutheru kiroikarania hamwe na inyue kumania riu nginya tene ona tene. Amen. Nikuri na kuhotana na kumburaga kaingi ati ndi mutoria. Godie ngimomoraga, godie ngimomoraga, godie ngimomoraga, kwena irema, godie ngimomoraga, godie ngimomoraga, godie ngimomoraga, kwena mathina, godie ngimomoraga, godie ngimomoraga, godie ngimomoraga, kwena mikuri, godie ngimomoraga, godie ngimomoraga, godie ngimomoraga.